Muthuri uyu orona haha turakora uriria arehariria kurugira family yake kindu magiria guku ni itura ria Matangi Kimbo gicigo kia ubunge kia Ruiru. Kuria turoka gucerera family ino thutha wa kuguciririo ni rugano rwa muthuri uyu na mutumia wake uria ekire accident ewira-ini wake wa miako na kiunika spinal cord. Muthuri wake ta uria amwihitiire makihikania for better for worse, akiuga ndagutiganiria mutumia wake na riu niwe arutaga mawira ma nyumba, akaruga, akathambia mutumia wake uria ahuthagira pampers na kioro kinini ahuthagira catheter kuona mwiri wake ni watwikire paralyzed. Nakia thiaga na miti ngangirutira wira kana my sister amunini ku nina mami tukona watu wezi yonje. Mwiroreri wa Castro Media reke twaranirie na family ino tumenye ni atia gwathire nginya magikora marituhirwo ni muturire githemba giki tondu na muthuri ndangigithi wira kuraihu no arutire wira wa kuhurira andu nguo tondu mutumia wake ndakoragwo na mundu wa gutigwo nake. Wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itana hoha. Karibu sana na ngunyite ugeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media udumwe na Castro Media na otogwo urakiona ndikiri kundu ndi na tukiri na andu tukiri na haha haria tuiko tukiaranirie na umuthenya wa umuthi ni undu wa thina umwe uria utumite tukorwo tugigikinya haha ni zitagwo Nyarari ya Murang'a na mwena wakwa wa urio ndi na madam uyu wikarite haha uria wakorirwo agikiona mutino wa gukorwo akigwa gorofa iguru na kuria akorirwo agigi paralyze mwiri wake nituko tukiaraniria nake agigitwire hihi thabari no uria igikoretwo ikihana naguo mwene ungi wakwa wo mutho ni muthuri wake na gwenda nyambe ngunyite ugeni wambe udaririe maritwa maku. Maritwa makwa njetaga Roslyn Wawira Roslyn Wawira Njagi kana ni mutumia wa ciana igiri na muthuri umwe. Niguo mukaribu sana kuthikirira rugano rwakwa. Asante sana nake muthuri wake ambia tugeithie. Ni ndamugeithia muno ni njitagwo Gideon Kariuki na Rosalini ni mutumia wakwa na ndamunyita ugeni muciĩ na maria mothe mugwika muko mwifiri. Ni thengio muno tukwambiriria na Roslyn tondu mwirori utogwo aragikorwo kiona hau niho Roslyn akoragwo agigiikara na muturire wake wothe hau urawona niguo akoragwo agiikara na gwenda atutaririe hihi na njira nguhi thina wake wambiririe wathire atia utuhengere karugano kawo hanini. Rugano rwakwa rwanjirie rwa ukuhana rwanjirie kuma 2017 March niyo nagura kuma ngorofa ya gatatu 2018 March niyo nagura kuma ngorofa ya gatatu niyo narutaga wira wa miaka utoria mutumia thiaga kuthukumira ciana ciake spasims na kwanga na spasims otora mutumia thia kuthukumira ciana ciake umite musiri mugima no ngicoka ndacokire ri wheelchair-ini na ndi expectaga ati niko gukuthie nuri na umire kiroko ota kawaida no nyombera twakaga kenjuge ndo muthenya wa mbere kana wa keri nitwakite thiku nyingi tondu yakitwe nginya ngorofa ya gatandatu no thini yakitwe skeleton thini twathondekaga gwikira rooms na kuthondeka cioro riu o indi twakinya ngorofa ya gatatu hau ni ndoneire mutino
ngigwa kuma ngorofa ya gatatu kinya ground na ngituika kugutha spinal cord C5 ikia affect mwiri kinya ona moko gutiondo ingikira kira kindu ngikira chikagirwa ni muthuri wakwa ona kuthambio gitanda ndingigarura no ngarurirwe ona biru cheno chikatite ndingikara nde musibi chikaraga na musibi uyu yani kila kindu giakwa ni gwikirwa kainda ndingitwara uthagira kenjuge indo cia ndo agima ona kainda kanini ndingithie mwenyewe uthagira katheta no kenjuge ngai ni mwihokeku tondu ona kwa na hutirio mwiri ndiahutirio akiri na ndiateire memory na ngai ningenagira ngai tondu ciana ciakwa ni nyonaga na ni hotaga kwerekera na batara kira ndina ndangetia na ngatuika wa kunengerwo na hunu rugano rwakorwo arutire gukorwo ngi paralyze mwiri mugima. Okay, watwira warutaga wira ucio wa mwako warutaga we fundi kana warutaga we narutaga ni wira ni mundu wa moko ndiakinyitie gukorwo ndi fundi ndari mundu wa moko. Okay. Anonyere tabete bihe muthuri waku hanini nake ambe agitutariria hihi thutha wa mutumia waku gukorwo akionana na mutino uyu muturire ukoretwo uhana atia kuma hindi hihi tana no utwahengere o gathabari kanini ga kuma hindi wacemania na mutino. Muturire ni ukoretwo uri muritu muno tondu kona twika thini wa family gukone gwatuika kumwe maundu ni makome maritu muno tondu nginyagia guna nitirira handu nyumba ino ni kuria ndeaga andu ani marabatara kuria ndina ciana cukuru ndekenjuge thabari ni nditu muno kurikana na maisha maria njikarite ni maritu muno tondu nginya mutumia hau ari tu agigukorwo ari agigukwe therapy ndiri na inya kumutwa therapy ni ndaugire ngai wakwa ni aguka nginya haria ngai akenda njoke wa guteithika atuika wa guthie therapy. Tutarakinya hau ri no nyende tutari hi mbere yo ri we warutaga wira uriku? Ni ndarutaga wira wa mwako. O marutaga hamwe? Tutirutaga hamwe mundu okiraga thina njira ciake no riria agwire ni ndacokire nyumba riu ndingithia handu ni undu wake tondu mundu no akugarurwo no yani maundu make mothe ni magwikirwo ndingiuma haha thi riu ngika mathau ma kuiganania wira na mutumia kana wira na moyo wa mundu ngiona kabanya mbesefu moyo wa mundu. Kuma mwaka ucio wa 2018 ni ugikoretwo umunyitirire na njira nene muno makiria na ho no wagikorwo gitwira mukiri na ciana ni igiri ciana ni igiri kairetu na kahi na maicukuru na mecukuru kairetu ke form 4 na kahuni ge study 7 athoma grade ya mugwanja. Wow. Mwirere ni rugana rwa mwanya muno na rugano rwake ha toguo urona madam uyu o uguo atarie ha aikarire wheelchair ini na gutire undu onomwe ahota gukorwo akikira no akorwo kiugwa muthuri wake niwe ukoretwo munyitirire ihinda-ini riu riothe niwe ukoragwo akinyitirira family ino tondu haha ari ndari undu angihota gukorwo agikira no nyende hihi ututaririe mathina kana challenges iria mukoretwo mukigerera kuma riria mutumia waku akorirwo akiona thina uyu. Okay, kuma riria mutumia wakwa agwire challenge ni nyonete nyingi tondu wa mbere ni ngoragwo ndoretwo iguru kila kindu teta muthuri wa nyumba umenye ndakeno ni muthuri na ni mami ni ndagia kurio na no ndiuka kuruga na no ndiuka kumahe nini thia nginya kibao gya kuhurira andu nguo nigetha mutumia wakwa kana family yakwa yone gya kuria mutumia wakwa nendaga ndawa no nginya ingithie kibarua nigetha nyone kanyama ga guka kuthie kumwera ndawa icio tondu hari ndawa cingiaga ndangikoma uko guo seji ni hitukire nyingi muno. Atwira riria akorirwo akigwa akorirwo agi paralyze mwiri ni mwiri ana ni maguru no nyende ututaririe hihi haria atwira ni paralyze haria ahutirio na haria ahutirio like ugituika mwiri wake ni ugutuika riu we paralyzed. Okay, ahutirio spinal cord C5 aki paralyze maguru yani mwiri mugima ndari undu angihota kwikira ona nginya guukirio na hani ndangihota nini ndimwikagira maundu mothe. C5 ni riko C5 okay C5 ni haho uguo no C5 ekwe parali yako
moko make bothe na yani mwili wake bothe na muparalyze mwira rio togo rakiona moko make matirahota gukorwo makiruta wira no na guku thi togo twataririo ni ati ndangihota gwikira undu na koguo ni mutumia na muthuri marabatara uteithio tondu muthuri uyu ndangikorwo akiuma haha aumagare kana athie kundu kunene tondu niwe ukoragwo ukimwikira maundu mothe kumuhengera irio kumuhengera kila kindu ona kumuthambia na kumucenjia ona nguo so ni mundu urabatara gukorwo agikimunyitirira na njira nene na arabatara gukorwo akiri haha mahinda-ini me mothe no nyende ututariria atiriri ogwa ahana ri he maybe therapy athiaga na hihi ithiaga atia cikagwa atia okay therapy tathiaga tondu rire ni ndagire mbeca twikaririo guku nyumba ngiuga Ngai no aguka no ikiona uria ngihota guthii therapy mwiri wake no ukonjuke wega tondu ni ndagitari manjirire ndawa yake iri ya bata muno ni therapy na tondu ndathia therapy ri tondu gikario nake guku so anyuaga o dawa cia ruo anyuo dawa cia ruo ona dawa ici anyuaga ni ndagitari wa mwandikire nicio icio citagwo Pregabalin na Neuro40 ati citagwo citagwo Pregabalin na Neuro40 ici ino ni Neuro40 neno ni Pregabalin na dawa ici cingiaga ino ingiaga ndangikoma ni ruo rwa spine yani rwa mwiri mugima ukoguo nie kejuge ni tuhitukiire maundu maingi muno na family mwena wanyu na mwena wake hihi ni makoragwo makimuteithiriria kana okay family guteithagia kiria kianjiriria no gwakinya undu no anina mieri 3 ri ona ungimahoria thimu yaku matingikwera magutiganagiria uguo kukungi ukajizotiwe mwenyewe ukuri uri kana nikyo nginya ona nene magonde guthi handu kana ukare mone gwika atia tondu ina mundu to murwaru ndungihota ona umwe no nyende tutariria na thina ucio akoragwo naguo ri hihi ni akoragwo affected ati heta ringi mirire ni affected he kindu atangiria kana ndari kindu atariaga kiothe ndari kindu atariaga ariaga kila kindu hau no njokagiria Ngai ngatho ni rugano rwa mwanya muno na rwa kieha muno mwiroririo togo ragikorwo ugikirorera kana uguo ragikorwo ugithikiriria no nyende etagwo Rosaline hihi agikorwo agitutariria nindiamenya andu aria metwirораgira ni andu me ngoro njega ni andu mateithanagia no nyende agikorwo agigikia ihoya kuri andu a wendi mwega ona mundu angimona hau angenda kumuteithĩrĩria no ngoro ni kumutwara therapy kana kumugurira o tutawa yes no nyende waririe mundu tocio no nyende kwira mundu wa wendi mwega mundu wothe angikorwo akinirorera hau angienda kundeithia ni no ngene muno tondu muturire ni murito tarungoro ari na spasms ni ithumbaga biu citwa masopol na ni ikoragwo na ruo biu ihutagia mundu wothe na thina wa spine no areo kiu niki no andu angi mathiriragwo niki to spasms no akoragwo ai masopol kenyo kumenja ikanyitia enitagia kunona taru ahinjari yakwa ri kwa gutingihota gukira makiria mugu nona C5 ri gatagati ka ngingo na mugongo riu hau ni yakwa enitagira guikuruka na spine ikathinginya maguru runo ekro maguru makwa tari marokira na tiringora wangio tindirokiria ni ura maso yani ura maso pintaga mundu ukona ru maguru marageria ku voice guikunjura no tondu matina hinyaso wako guikunjura ru kona ni ruo nikuwa sina ruo nikionaga kindu tanda yo ni Neuro40 iyo ni ya ku relax muscle no Pregabalin niyo ni ya ruo na gutuma nyone toro tondu ngaka Pregabalin utukundi ngiona toro toro kwende ni agita Pregabalin kindu tathi ndawa isi kindu tathi kigire ithatu uguo ni anyuga Panadol ona ngusira ka tathi kuno nona kiana Panadol jekete icio muno utagira Panadol no Panadol ndingiruta wira uria ndawa isi rutaga tondu ndawa ikoragwo ina wira wayo riu kenjuge mwiroreri kana mundu wa wendi mwega uria uranirorera kora no ndeithike na ndawa kana nakwa ni therapy no ngene muno tondu thibitari cia thithita kumende onagira mutino ndi thite thika level 5 ngathi Kenyatta
ngathie spinal injury na Karen na kuko then thiaga ngĩrwo no therapy no ndo spinal cord yakwa how injury rĩ gũtirĩ ũndũ ingĩkwa surgery tondũ no njĩkwa surgery either ngorwo ndĩ worse makĩria kana nduĩke wa gũte muoyo wakwa no rĩu tondũ ndingĩenda gũte muoyo wakwa ndige ciana ciakwa cigagĩtwarane na mama ona kaba manyona njikarĩte haha ũguo nĩ paralyzed ũguo na mũthuri wakwa at least tũkaranagĩria tũkathiranagia ihoru twĩ nyũmba rĩu ngĩona kaba njikare rĩrĩa ngona mbeca ngĩthiĩ therapy tarũ no ngene tondũ nĩrĩu ngathie therapy no tarũ moko maya makwa matangĩkũnjũka korwo no buatĩrĩre therapy at least no ciara ici no cihote gũkũnjũka kana gũkũ ta gũkũ ũguo kana joint iria inyitanĩte ta ici cia moko ikahota kũrekania na nginya therapy ndingĩra ndũ mathomithagia ũhoro wa kwĩgarũra gwĩkĩra tũmaũndũ no rĩu ndĩ nyũmba itha mũthuri wakwa ndangĩhota gũkorwo nĩarahota nĩaraturugĩra nĩareka atĩa nĩarathambia nĩaranjĩka therapy although therapy yendaga mũndũ mũthomeru ndũngĩka mũndũ therapy ũguo tondũ no thiĩ gwĩka mũndũ therapy rĩngĩ une nĩ mũndũ tanjikarĩte ũguo tondũ rĩngĩ immunity yakwa no kwa tinjiganĩrĩru tondũ na nginya mĩrĩre mbandũ no mĩritũ tondũ indo iria batiĩ gũkorwo ngĩrĩa mũno itionekaga kĩndũ ta matunda kĩndũ ta kũrĩa indo ciĩna hinya koguo rũke njuge therapy yendaga ndagĩtarĩ mũthomeru ũhoro wa therapy kana physiotherapy gũkorwo no thiĩ thibitarĩ at least kana nge mũndũ ũngĩnjikara ona kwa no nyũmba no njĩtĩkĩre ti ũndũ ndangĩtĩkĩra bata mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩrutĩra at least andĩhĩre therapy onakorwo nĩ mĩeri igana ũna nyone at least onakorwo nĩ ciara ici ciakwa no hote gwĩthambĩria tũindo onakorwo njĩkĩrĩte wheelchair-inĩ no ngene na ngona mũndũ ũngĩrũngamĩrĩra kwa nĩ ndawa kana gũtũrĩra nyũmba ta ĩno no njokie ngatho mũno tondũ nĩ ũndũ nĩ nyonaga ũritũ mũthuri wakwa gũkĩra nĩkĩo nĩ rũgano rwa kĩeha mũno mwĩroreri na mũtumia ũcio ũguo ũraigua akĩaria na ruo nĩ atĩ mũthuri ũyũ wake akoretwo amũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa akorirwo akĩona thĩna ũyũ nĩ andũ aingĩ rĩrĩa hihi mũthuri waku angĩgĩa thĩna ta ũyũ kana mũtumia waku angĩgĩa thĩna ta ũyũ nĩ andũ aingĩ matiganagĩria andũ ao no mũthuri ũyũ oire ikinya rĩa kũrũgama na mũtumia wake o ũguo ahana na watwĩra ndawa no icio igĩrĩ akoragwo akĩhũthĩra ndawa no icio igĩrĩ akoragwo akĩhũthĩra arĩ na icio ingĩ agĩtiga agĩtigĩrio ici igĩrĩ nĩ irĩkũ ingĩ ahũthagĩra nĩ ahũthagĩra ndawa ciĩtagwo atĩa baclofen na icio ingĩ ciĩtagwo kĩ mahospars icio nĩcio ndawa iria ahũthagĩra akĩhererio icio igĩrĩ agĩtigĩrio igĩrĩ icio nĩcio cikoragwo ciĩna thĩna mũno asante sana nĩ andũ aingĩ mũno makĩria otoguo ndakorwo ndatarĩria maita maingĩ nĩ makoragwo magĩtiganĩria rĩrĩa endwa ao tana ũmwe wao akorwo akĩnyitwo nĩ thĩna ta ũyũ na we wĩ mũthuri ũmwe wĩkĩte ũndũ mwega mũno na ona no nyende baithe tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa me harĩa rĩrĩa monaga mũndũ wao kana mwendwa wao nĩ arwara makamũtiganĩria kana agĩa ũndũ ta ũyũ makamũtiganĩria hihi no nyende warĩrie mũndũ ta ũcio niĩ ũrĩa ingiuga rĩrĩa mũrahikania nĩ mũkoragwo mũrĩkanĩire nake ũndũ onakorwo mũrĩkanagĩra mũrĩ inyuerĩ ririkana Ngai nĩ ekĩraga mũhũri koguo rĩrĩa watuĩka ũmwe wanyu nĩ arwara ũgatiganĩria mwenzako ona Ngai arĩ igũrũ ndakenaga no ririkana rĩrĩa mũndũ agĩte rĩu tarĩ ũguo nyina acirwo agĩte mũtino ũguo nĩ kĩgeranio ũkoragwo ũhetwo nĩ Ngai woneke kana no ũhote kũmũtiga no mũikare nake kana no ũmũtige rĩrĩa mũtumia waku wonire mũtino ũcio rĩ we warĩkũ na ũcoke werethere mwĩroreri after wanyita riboti cia mũtumia waku kuona atĩ nĩ ona accident medication yake yathire atĩa nginya gũgĩtuĩka handũ mũkĩdecide ndagwĩka operation rĩrĩa mũtumia wakwa agwaga nyũmba-inĩ niĩ ndarĩ o kĩbarũa kĩa mwako niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ ndagĩtarĩ Thĩka akĩnjĩra kana nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo fulani ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩmũĩ ngĩrwo thiĩ Thĩka
ndathie Thika nä rä gwatuä no nginya hå rwo mbica ya MRI nä getha hote mahote kuona å rä a kå må thondeka, na rä rä a ahå rirwo mbica ya MRI twatuä no nginya aheo ribaro nginya Kenyatta, na rä rä a twathire Kenyatta gwä ka twathiä Kenyatta nä rä gwatuä rä u no nginya ekwo kå gå rå gwake kwarä kunä na tuma hau gå twathiä Kenyatta nä rä gwatuä no nginya ä kä rwo cuma na gå gä tuä ka yani kä njuge karå gano karaihu må no mamwä roreri thabarä ä yo ya kuma haha gå thiä Kenyatta nä twathire na kä ambä ria å rigiti wake na kä nina kä ndå mä eri 8 anina mä eri 8 nä twaumire kå Kenyatta tå gä ka gå ko må ciä tå gä thiä nginya tå gä tuä ka nä tå gå thiä nginya kå ndå gwä tagwo spinal injury kå u nä kuo kå gå rå gwake gwekereirwo cuma na rä a gwekereirwo cuma gwä tuä ka kå gå rå gwake gwekerwo cuma nä gwatuä kire nä kunäku na kunä ire haha å guo tondå rä a rä Kenyatta nä kå gucio kwagucirio gwä tuä ka nä kå honu u oka ningä atuä ka nä athiä spinal injury gwä tuä ka kå rå gwake agä kwo therapy nä kwaunä ka nä gwatuä kire no nginya ä kä rwo cuma na ä kä rwo cuma ngiri 75 na ä kä rwo cuma nä rä gwatuä kire rä u ningä no nginya tå gä ikara mä eri 3 ningä agä coka tå kä inå ka gå kå må ciä twoka gå kå må ciä nä ho twatuä kire tå gå thiä nginya kå ndå gwä tagwo Karen gä tagwo Resto Facial Therapy na rä a twathire Karen nä twatå mirwo kå hå rwo mbica kå ndå gwä tagwo atä he mbica twatå mirwo gå thiä kå hå rwo ya spinal cord ya MRI na rä a twathire kå hå rwo mbica ä yo kå rä a ahå rä irwo he må hä ndä wa mä thomire gwä tagwo Westland mbica ä yo rä rä a ahå rirwo må hä ndä akä mä thoma agä tuä ka må tumia wakwa ndangä twarwo kä rä a gwä tagwo ndethe ya nja India tondå no athiä acoke må gima na no athiä acoke ithandå kå niä ngä rwo cuci maå ndå merä either athiä acoke ithandå kå kana acoke må honu kana acoke må uru makä ria niä ngiuga kaba ikare gå kå tondå atuä ka nä agwä thiä atuä ke acoke ithandå kå rä kana acoke må ruru makä ria rä tikaba tå gä ikare nake ndä muonage rä u rä rä a rä ngä rä u ndagä tarä makä njä ra niä rä u kä rä a ingä gä ka atä må no nä therapy no ä må kä rie no therapy nä yarå gamire tondå nginya nacio mbeca ndikoragwo family yanyu family yanyu kuma rä rä a må tumia waku wonire injury na å rä a å takoragwo wä wä ra family yanyu makwä raga atä na family ya må tumia waku hihi maugaga atä family ya mwena wa gwitå kä njuge andå a family makoyagä ra thimå rita rä a mbere na rä a kerä no atuä ka må ndå nä anina mweri må gima kana ä rä matuä kaga gå tiganä ria no kä njuge ta mami nä akorwo arå gamä te na ithuä tondå na tiga nä hinya atarä ka tiga nä å hoti atarä nä atå ikagia o kanyamå kanini karä ona no ti kä ndå kä ngiuga atä nä kä ndå kä ngä hota kå må rå gamä rä ra å guo tondå rä ngä ta mweri å ngä gakiuga nä å thire nä må ikirio ciringi 500 ndå no må rä ire gå tirä å ndå å ngä må ngä ka nacio nake mwena å rä a å ngä wakwa wa må tumia mami akoragwo e må rwaru nake akoragwo e må rwaru akoragwo na må rimå akorwo arwarä te nyina acio nä akwaria nä akå mwä ra nä å rä kå eroreri na reke njuge nake rä rä a atarä na maå ndå macio nake no atå nyitagä rä ra no rä u ndangä hota rä u tå korwo tå ikarä te å guo na Ngai witå hihi arata anyu aria mwari nao hindi ona aria mwina nĩ mamũnyitagĩrĩra arata nĩ mamũtigĩrĩra nĩ matũtigĩre arata nĩ matũtigĩre ke njuge nĩ akora arata nĩ matũtigĩre tondũ ndirĩ mũndũ nyonaga tiga rĩngĩ nĩ toguo rĩu muoka niĩ ndirĩ mũrata nyonaga no Ngai wakwa ona aria mwarutaga nao wĩra gũtirĩ no mwĩrĩ woka gũkũ kana kũhũrĩra thimũ anjĩre my brother kũthiaga atĩa ndirĩ ndona ona arata a Roslyn nao matioka matirĩ moka gũkũrora arata kenjuĩri no ngaru tuge tarĩ mũndũ rĩrĩa okĩte ũguo tondũ twatũra kũburoti mũndũ okĩte tu no ngeithio ũguo no tarĩ andũ atwatũrĩte nao ndio amwe nĩ mathamire rĩu none mũndũ
acoketio ũguo no ngeithi tu mũndũ oka akageithania agacoka akathi na rĩngĩ mũndũ oka na akwarĩta indo ciĩna gĩkwara ndũngĩra mũndũ agĩcira kĩahũrire rosary nĩ nguo kana nĩ mũthambire tu indo yani andũ arĩa mokaga tu gũkona na maitho tondũ andũ tacio rĩrĩa maugaga atĩrĩa ndagĩire mũtino makĩraga mũthuri wakwa atĩrĩ ũtangĩhikania ũmũtĩ nayo ndakahona kwĩ andũ maririe mĩario ta ĩyo rĩu andũ tacio nĩ mokaga gũikia ritho makona eho kana ndarĩ ho ahana atĩa kana maũndũ ta macio no harĩa medication nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hutie hanini rĩrĩa ndathire Kenyatta nĩ ndathire makĩnjĩkĩra traction ya kũgũrũ na ya mũtwe tondũ nona ngingo yakwa ndĩngĩekire ũndũ tondũ ngingo ya nĩ yahutĩtio biũ rĩu nathire manjĩkĩre traction ya mũtwe na ĩtagwo skull traction na ngĩikara nĩyo mĩeri 6 ngĩcoka kũgũrũ nakuo makĩnjĩkĩra traction ya kũgũrũ tondũ nĩ kwaunĩkĩte biũ na gũkarekania makĩnjĩkĩra traction ngĩikara nĩyo mĩeri 4 ya kũgũrũ rĩu ngĩcoka rĩu ya kũgũrũ monia ta kwanitana ngĩcoka ngingo ĩkĩnjiri gũtuĩka nĩ ndathirũka hanini makĩhe rũtha ngĩtũma spinal injury rĩu tũtĩe na inya kũrĩa spinal injury tukĩamba gũikara gũkũ haya magĩka karambi kanini mbeca cia kũndũra spinal injury ikĩoneka rĩrĩa ndathire spinal injury kũgũrũ gũkiunĩka rĩngĩ tondũ gũtianyitanĩte biũ rĩu nĩ gwekĩrĩirwo cuma gũkũ nĩ kũrĩ cuma tondũ nĩ kwaunĩkĩte rĩu kuma hau ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ ngĩandĩkĩrwo MRI ngĩthiĩ ngĩhũra MRI rĩu twathire kwa ndagĩtarĩ ngĩrwo ndingĩkwo surgery tondũ injury yakwa hau ĩrĩ nĩ handũ risk aya alafu rĩu mwena wa aciari nĩ ngenaga mũno nĩ aciari a mĩena yerĩ kĩanjuge mamu wakwa na mamu wa mũthuri wakwa nĩ single mothers gũtirĩ mũndũ wĩna baba wao baba wakuire maya nini na nĩ baba my dad yakuire 2017 mweri wa 11 na nĩkĩgĩa mũtino 2018 mweri wa gatatũ audio mami anga arwarire pressure na sukari agĩcoka hau mũcibiri ũcio akĩnyitwo nĩ kĩrĩa mũrimũ ĩno nĩtaga mahĩndĩ ĩtagwo ndũ wĩ wa mahĩndĩ arthritis rĩu agĩa arthritis last year mbati 1 akĩthĩnjwo kũgũrũ kwa right athĩnjwo kũgũrũ nĩ kwarĩgire kũhona tondũ cuma ĩrĩa ekĩrirwe atwarirwe thibitarĩ akĩũra cuma ĩyo ndĩngĩraruta wĩra akĩthĩa akĩrutwa rĩngĩ rĩu kũgũrũ gwake gũtingĩkinya thĩ nake athiaga na mĩtĩ ndangĩrutĩra wĩra kana my sister amũnini kũndũ na mami tũkoragwo twĩcionje amama kũnjũ twangĩkĩra nake akoragwo agĩtegemera ateithio makũgandũra nĩ ndingĩmũteithia ndagĩenda ithenya ndingĩmũteithia na mathainithiru narũgamaga na ithuĩ arĩa pole sana miroreri nĩ rũgano rwa kĩeha mũno na o ũguo tũthiĩte noguo tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ tondũ madamu nĩ mũndũ ũhetũkĩire mathĩna maingĩ mũno nĩ agĩkorwo agĩtũtwĩra ona mamu wao nĩ akĩrĩ thĩna wa kũgũrũ na nĩ mũrwaru na koguo nake akoragwo agĩgĩthiĩ na mĩtĩ no maũndũ maya mothe tũtingĩtetia Ngai tondũ maũndũ nahanĩka nĩ kwa wega wa Ngai na tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ we ndirakĩmenya kana Castro kĩrĩ na kĩũria wĩ hau ũguo thutha Karogo yes ciana cianyu nĩ tũtarĩrie mwĩna ciana igĩrĩ wĩna kahũni ge class 7 no nyende tũtarĩrie thabarĩ yao ya gũthoma hana atĩa na hihi bithi kũthiaga atĩa mũirĩtu ũcio twambĩrĩrie na mũirĩtu ũcio ũrĩ form 4 mũirĩtu ũcio ũrĩ form 4 athomagĩra Mũrang'a boarding na arĩ form 3 tamu yake nĩ ndaremirwo nĩ kũmũrĩhĩra na agĩũka gũkũ mũciĩ tũgĩikara nake tamu ĩyo yothe
na gwituka no nginya cenjio cukuru na niho ndamucenjirie brother mamu wake ni mugire ni aguthie nake agathomagire gwake na gikimwe magithie nake nginya kundu gwitagwo Embu athomagira cukuru witagwo Githunguri na agitikira gucokera form 4 agicoka form 3 riu ndekirwo ni hindi yathire form 4 ni hindi ya kurikia. Koguo mama we ni amurugamirira kumuthomithia mama ni waikara kwa mama we no kumuthomithia ri athomithagio ni andu endi mwega o kiria kirioneka ni ndona kindu kamaikiria no mona kindu makamurihira nako kahuni gathomagira ya thirikari kari study 7 cukuru ya thirikari koguo cio ndingiuga ni andengeria muno tiga riu ni ringi riu agithie kuma study 9 no ndiramenya kwanyukira thaicii study 7. tukwihoka Ngai no aguthie atemete njira na maundu mothe no maguthie na mbere na kwagirira na ni pole sana na kana ni mutino uyu wa ukorirwo gigukora kwiragwo mutino nduri njamba na ndui hihi rucio no gakorwo wi hau ona arata acio magutiganagiria ndui mundu taringi agugutiganiria akwire hikania ringi tiga mutumia waku no ndui rucio agakorwo ni thina uhana atia no nyende uheane andu aya matwiragira ni andu me ngoro njega na ni mahutagio ni ngoro kana ni rugano rwa mundu no nyende tutanarikiriria ri ukorwo ugituhengera namba yaku. Mwiroreri ni ngatho muno uguo murona guku nyumba ino toguo muramiona ina thiro wa mieri 2 utari murihe ona by the way ndirudimo guku kiroko na njira korwo ndikwota kuriha nyumba thame no ndimurie ndirathama thieko anjiro kiria kinini urionaga ri ndugikage kiria kinini wona ukanjikire nigetha toreka ndukorenga thire na ndamwira ingikiona no ndimunengere no gwa kahinda gathina ndimunengerete onaki turihaga 5,000 tondu nyumba ino ni double ici ni rumu 2 ndu wa ciana ndingihota guikara single room na ndihaga 5,000 tu kila kitu ndihaga 5,000 na namba yako ni 07 29 24 53 69 na ya mutumia ni 07 27 024 736 ya mbere ya 0729 ikiruta ritwa Gideon Wero Kariuki na ya keri kuruta Rosaline wa wira njage no jurie taringi tha ici uguo utahotaga guthie wira tondu madam ni mundu wa gutinda ukimurora hihi mundu wi hau ungienda guguteithia ni wira uriku ungihota kuruta uria ungiruta na ucoke urore madam. Ni kenjuge wira uri ngihota kuruta na hote kurora madam no ngikurirwo ndina kawira gakwa ndeigire tondu nona kawira ndeigire ndihota guthie ngahingura ngahinga ndeka cikona ngoka kumurora no wira wakwa ndikundingihota no ngorirwo ndina mundu uramurora kana ringi mwiri tuta wakwa rikia cukuru no ngonde fili tondu ni marikaraga na mamu wao ingitiga ndaharire mamu wao kiroko ningacoka ngauma. No gwa ndagika ino watwira uthia cibarua ta iriku kwa ndagika ino ni thia kibarua gia kuhura nguo na ti kunene within tu kibarua ingiona ni njitagirwo kibarua haha uguo ni mutumia ungi uri haha na ungi uri haha uguo kamahurira tukuo turia tuoneka ona korwo twa ciana nigetha at least na family yaku igakiria tondu ngikihota guikara uguo ni urenda ndana ni urenda kunyua na ni murenda kuria no nginya ungithie kawira karia gakuoneka. Tukiregereria ndiramenya kana mama Ciro he undu ungienda kwaria tukirikiriria acio njige auko muthuri wakwa auga korwo mundu no erutire amugire na kwanuka biashara tu tondu ona wena so wangu tikati koragwo imwe kumuno tondu nona nguo ndungitira mundu muthira mutire tucio na ringi nonga after kindu ta wiki kana wiki rita rimogu na akwanu itakiwira wa miaka ndonaga muno mundu ukimuhe tondu nona ura miaka endaga wathi kiroko ugacoka musilanji ugacoka ukauma ringi thaa 10 riu ndangihota tondu no kuthambia no nginya thambia no nginya mbatare kuria lanji na gwikara nginyuaga mai nundu wa kalito nundu wa infection koguo no njurie mundu ungihota kumugira biashara
na kwa no kawira kanito ngiona gatu ona kwa no gya kura na gya kuriha nyumba no ngene na ngona kana kwa no cia ndawa na undu rwa ingini ngida mundu tuwe rutira rugamanani ni therapy tondu kwa no hote kurutira kawira gakwa at least no anani no ngene tondu kwa no nduta wira wakwa ithaciro no hotage kuthie akandiga ngathambia tuindo kana ngerutira wira turia twingi Asante sana. Mamu Wachiro he rugano rwekitwo mwaka-ini wa 2019 rukithie muno nenda-ini na gukiona ati ni mwakorirwo mugiteithika na njira ya wira na mugikorwo mukiheo nyumba ndiwe kana uhoro ucio ni wa kenjuge 2019 kwi rugano rwekirwo na rugano ruu kenjuge ni mandeithire andu ni merutire na makindeithia haria mahotire tondu ndahotire kuthie therapy Karen na ngika mieri iganona na undu ingi wa makirie biu na ngigua ngoro yakwa ihinyirika na yacoka thi ni gukorwo ni ndi thibitari na kwa andu manjiraga ati anga ni twaheirwo nyumba anga ni twaheirwo ciana anga ni ciathire cukuru ni ciatwarirwo cukuru kwi mundu augite ni akoya ciana ciakwa na kiuga ni agutuhe nyumba na gugituka ni twaheirwo nyumba nga ya 2 bedroom kana ya iki na gugituka ciana ni ciatwarirwo cukuru anga boarding na gugituka ithaciro no aheirwo wira na reke njigo macio mai maheni matheri tondu ria naumire thibitari ni njui rathie gwakwa na njui ni akora muthuri wakwa wira na njui ndiakora ciana boarding ni nakorire o haria twari niho turi ciana cukuru kuria mathomagira to mathomagira thome primary no ku mari muthuri wakwa ro arutaga no gu arutaga nginya ngirigwa mahenanirie niki tikava kura matia henanire kana mundu warie makana mundu agie kuhenania nigetha at least yangikora kwina mundu ngiarutire ringi nungo kwi mundu wa genuine ati family ni ngumiteithia ningi kwi mundu ngiarutire na andeithie na akwa ni nyomba teyo akwa ni ciana ta ici twa mathomire na thina muingi muno kuma mieri iyo indio ndagugire mutino ciana ciakwa ni ciare thina na mathomo na maria thina ni gukora kwi mundu waugite kuhenania ati no amatwara cukuru kugu mreke njugi atiriri aria malagia ndeto cia maheni kuhenia andu na indio ringi no korwo kwi mundu ungirutira kuthomithia ciana ta ici kana kuhe nyumba teyo kana kundiragira nyumba teno kana muthuri teyo wakwa one wira aria mahenanagia please matige maundu ta macio tondu aria mathomire rugano ru o moiri ni ndagire nyumba na ciana ciakwa ni ciathire cukuru na muthuri wakwa no wagire ni undu wiruo biu tondu nginya tha ici no huragira thimu ngero na situlisikie umepata kazi sijui mlipata nyumba ningaligwa mundu ucio by the way na ndai thibitari na matio tigire kinya namba cia thimu uria at least ungifuatirira rugano taru uguo matigire maria maririe na magithie atiriri waiga ukiuma thibitari weiraga uguka ukore urainuka gwaku ukore ciana ni ciatwarirwo koguo report ya ukinyagira we wi thibitari ni na thibitari Karen tondu ndikuonera gwati Rose ni tumesikia umepewa nyumba sijui watoto wamepelekwa shule na bwana kwa amepata kazi no ndo cogete kwa kugeria muno no ria natwikire ni ndainuka gikora o haria ndari nio ndacoka ciana ciakwa cukuru ria mathomagira ya thirikari thome primary no kumari na muthuri wa kwira yani onyomba tu no kuari gutiwira ahetwo na makimuheni makimutwara kura mamutwarire makimuhe environment cia wira na kio indo cia wira na makimuoya video ati angani wira no ona ngaki na mai maheni matheri gutiundu tosu athiete na mbere ithe Wachiro maugaga ni wira uriku makuhete okay maugite mahera hari kinyuo kia maguta gia kako hari uguo toro na gwatuikaga ati ni ndaheo wira hau wa gwaka ni ndirutira ku muthenya ona umwe tondu gutirira na tocio ndaheirwo nginya na nyumba maugite ni magutuhe 2 bedroom yari kundu cukuru na gutiri nyumba teyo ndaheirwo na gituika ni kuheo wira ku cukuru na gutiri wira naguo ndonire ona ciana nderitwo ni kuthomithirio free ti ciana ndathomithirio ciothe ni ni thomithagia na nyumba o haria ndari no ho nduraga reke njuge mundu kuga ni aguteithia mundu gacokoka kumuteithia
tigai gucoka makuhendagia andu erai andu horo wa ma ako ni guteithia mundu muteithie ngoro yaku irutire no tikuga ni guteithia mundu ucoke ugatuika no amutiganiria gatagati-ini to ni gutirira tocio ndonire ona gutire nyumba teo ndariheirwo ni mundu ona gutire cukuru teo ciana ciakwa ciathomithirio ciothe nini macio mothe nini ndekire na plot iria ndaikaraga kianjiriria no ndi nginyagia umuthi uyu oyo waigaga ni agukuhengera nyumba ni muonanite nake ni tuonanire nake no tuonana nake uria mundu akiuga ni agugutigira namba ugetha hote kumukinyira ndari namba ndigire na ndingihotire kumukinyira tondu ndie no ako na ndie kwake na ndie kuria ikaraga ni ndihotire kumukinyira no kuhenanirie tu nigetha kaundu gaka kare mbere ugathire na mokite na njira iriku nigetha ukia gukwirania guguteithia okite na njira ya guka kuona mutumia kana maume okite etau okite otanjira tu ya kuona mutumia no mokite mari otogo mugukite mokite mari andu a media yani mundu uria ukaga agagukenia ndagika igere no ukiuma hau uguo na ndari ukenio kiria gukenia ndungikiona tondu mundu andu a media kana mokite rugano media-ini rugano rukimarehe guko monire rugano media-ini magiuka ta andu a media guku na moka ta andu a media guku uguo riria mokire akiuga ni akuhe wira na ni akuhe nyumba na ni aguthomithiria ciana no ndari kindu ndakiumakire andu tutaranyitana Waciru uyu urakwirira ni agukuhe wira na akuhengere nyumba ri onake ari mundu wa media acha ndari mundu wa media ndari mundu wa media ucio ni rugano ndire agiuka kuona nyina Waciru oka kumona akiuga ni akuhe wira na ni aguturira nyumba akio ni media ni media nake gutindu tocio wathire na mbere wa it is very bad muno mwiroreri gukorwo ukirira mundu undu na ni mundu urabatara kana mundu wina thina umwirire undu ucoke umutigie uguo ndukuhingia ciraniro ciaku na nduri undu wa tiga wa muteithia nao andu aria mamemerekagia ndeto cia maheni ni uru muno tondu kuthi kwandika kana kuga ati mundu ni aheo wira na ndunatigirira kana ni wathie ho na ni aheo wira kana ni aheo nyumba teo ni uru muno na koguo ni wega ona ukiandika undu uri urandika ukandika undu wina uma naguo to kwandika ndeto tondu haha hindi yo rugano ru rwakorwo rukimemerekio na gukirwa ati ni magia nyumba na magia wira taringi ni wahingiriirie mundu ungiendire gukorwo agiteithiriria family no hihi na kuthomithia ciana kumarihira nyumba ona kana kuhengera muthuri uyu wira tocio no ukorwo wahingiriria andu aingi muno koguo ni uru muno na we wakorirwo kiranira ciraniro cia maheni Ngai no arakona gwiciria hau niho mwiro nitugukorwo tukirikiriria rugano ruru rwa muthenya wa umuthi no akuigwa ni rugano rwa mutumia na muthuri wake mutumia akorirwo akiona thina kana akorirwo akigwa akuma ngorofa-ini ya gatatu ario wira-ini wake na agituika wa gukorwo paralyzed na thaici ndari undu angihota gukorwo akikira kana akirutira muthuri wake ni akoretwo amunyitirire na njira nene tondu ndari amutirika kana akamutiganiria no mabatare uteithio waku we nigetha mutumia uyu agakahota gukorwo akigura ndawa kana ona agithie gwikwo therapy kuona ndakoretwo agigikwo therapy ni undu wa thina kana wagi wa mbeca undu uria ungimateithia no kumaikiria na kumanyitirira na kiu kinini wina kio kwiragwo Kenyo na Kenyo cianagira ndangikorwo wina mirongo yaku 5 igana riaku kana o kiria Ngai angikuhotithia ni wega tu ukorwo maikiria kugerana na mbeyo ithe Waciru agikorwo agituhengera no nyende umicokere ringi 07 29 24 53 69 na yengi ni 07 27 024 736 na gawa murathime muno. Asante sana. Yes, iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩmanyitirĩra nayo na tondu kiugo kĩa Ngai kiugaga mugwatia wa muthini kana muteithia wa muthini ni Ngai akoragwo akigwatia ngwatio. Giki no gikorwo gikiambiriria na no ukorwo ugikikia kiu kinini wina kio nake Ngai akorwo agikwehereria thina uria winaguo ona gikorwo ni munini atia. Hau niho tukorwo tugikinyia interview ya muthenya wa umuthi muthia na ngucokerie ngatho niwe uthiaga na mbere na ukorwo ugikirorera video citu na nguririkanagia kaingi na kaingi agikorwo urerera video citu na du subscribe ite nguhoyaga na gitio uga subscribe na ukahihinya notification bell kana gakengere kau ke hau uguo nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira ni njitagwo Nyarari ya Murang'a naguo mwena uria ungituma na mundu witikaine ta Castro Media ni ngatho.